Ĩtandatũ ĩrĩa ĩkuruhanĩtie andũ arĩa mena mawathe, ndwari, arĩa matangĩhota hamwe na andũ akũrũ gĩcigo-inĩ kĩa Bulapesa gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Isiolo mateithĩtio na irio iria ingĩmaigana thikũ 30 na mamũkĩrĩte ũteithio ũyũ kuma kwĩ Rotary Club of Isiolo manyitanĩire na National Drought Management Authority hamwe na thirikari ya kaunti ĩno. Na mũikarĩri gĩtĩ wa Rotary Club of Isiolo ũrĩa ũĩkaine ta Gilbert Mato atarĩria atĩ andũ arĩa magunĩkĩte magacĩririo nĩ NDA matanyĩire na maabitha a thirikari a kaunti arĩa magunĩkĩte macoketie ngatho na kũria arĩa matanakorwo maikinyĩrwo nĩ ũteithio ũyũ makorwo magĩeterera kuona onao no magũkorwo magĩteithio. I am Gilbert Mato from the Rotary District D9212. Today we are doing an emergency grant that is distributing food to the villagers of Bulapesa ward. Today we are giving out food hampers that are 22 kgs to 608 beneficiaries. In each food hamper we have maize flour, we have rice, cooking oil, beans, a porridge flour and salt. Naitwa Magdalene Kirote. Nimefurahi sana kwa vile hawa watu wametusaidia na chakula. Mara nyingi unatafuta upati, unaona watoto wanaweza lala njaa, lakini wametusaidia, tutasukuma hii mwezi bila wasiwasi. Kwa majina naitwa Safia Abbas. Nafanya na NDMA Isiolo. Wale the most vulnerable, wale ambao ni wagonjwa, wazee, blind, such a people. Mimi kwa majina naitwa Mary Kadhambi. Nashukuru Mungu siku ya leo kwa kupata chakula, kwa maana familia sikai naye walienda. Mimi nashukuru leo disabled nilipata 2004 nilianguka na gari na nimeanguka mara 9. Kwa niaba ya NDMA ningependa kushukuru sana the partners ambao wamechangia hii mradi ya Rotary Club, kusaidiana kushirikiana na Rotary Club kusaidia wananchi wa Isiolo. Kwa saa hizi basically ni Bulapesa ward, na pia ningependa kuomba other partners pia waweze kuchip in, ndio next time pia watu wa other wards pia waweze ku benefit.